Ngwĩhoka nĩ watwarana na ithuĩ oro wega thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwaragĩrĩria ũhoro wa ngwatanĩro kana relationship gatagatĩ ka mwana na mũciari, na nĩ twaigua atĩ ti njega ũguo kũringana na maũtukũ marĩa tũrĩ rĩ, ngwatanĩro icio ti njega. Rĩu reke tũmenye atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũgĩe na kĩhonia kĩa ngwatanĩro ici citũ na ciana citũ? Nyambĩrĩrie na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, nyambĩrĩrie nawe madam, ũkuona tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhonie ngwatanĩro ya ciana gatagatĩ ka mũciari na mwana? Susan Mbũgua, Niĩ nguona ithuĩ ta aciari twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ firm nĩgetha ciana itige gũtũkĩria hinya wa maũndũ marĩa mareka matagĩrĩire. Handũ-inĩ hakwa ingiuga tũcokerere, nĩgetha tũcokere rũĩ mũkaro, Twagĩrĩire gũkorwo ciana citũ tũgĩcihinyĩrĩria thĩinĩ wa ikundi, thĩinĩ wa kanitha-inĩ, gũthiaga mataro marĩa makoragwo rĩmwe mabangĩtwo nĩ makanitha, ona thirikari yenyewe, na makĩria ma mothe mũno kũmaragĩria rĩrĩa twĩ nao mĩciĩ-inĩ na kũrũnga icũrĩ kũrĩa iragonyoka. Thengiũ mũno Father. Njuge njĩra ĩrĩa njega mũno na nginyanĩru mũno nĩ kuma harĩa mĩciĩ-inĩ. Tũngĩhota kwarĩria ciana ciana citũ kuma mĩciĩ-inĩ, ningĩ macoke mathiĩ thĩinĩ wa cukuru, thĩinĩ wa itũra, ningĩ magĩũka kanitha-inĩ makoragwo manyitĩrĩirwo wega. Na nĩgetha ciana ici citũ cikũre ciĩna mĩtugo ĩrĩa mĩega tondũ ciana citũ nĩcio aciari a matukũ marĩa maroka thutha-inĩ, na nĩo atongoria aitũ. Koguo mũtĩ Ũrũngagwo wĩ mũnyinyi, na ningĩ o na mũtĩ ũyũ ũkĩrũngagwo wĩ mũnyinyi, nĩũkwenda ũtaarwo kuuma njĩra ciothe. Wee wĩ mũtongoria wa itũũra, wĩ mũtongoria wa kanitha, wĩ mwarimũ, wĩ mũciari, mwana ũyũ wothe tũmũthondeke na njĩra ĩrĩa njega, nĩgetha tũtikonage maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thikũ ici, ciana kũhikania, andũ makahikania a hũra ũmwe, na nĩgetha tũhote kũmataara na njĩra ĩrĩa njega-rĩ, ningĩ ona kũmahoyagĩra. Thengiũ mũno. Ũhoro ũyũ ũngĩcoka gũtuo cira kuma o mĩciĩ-inĩ, niĩ ingiuga aciari maranĩrie na ciana, tiga kugaga hingo ciothe we wĩ mũciari nĩwe wĩna kĩhoto, ona mwana ena kĩhoto gĩake. Na nĩkĩo thĩinĩ wa watho nĩ kũrĩ na kĩrĩa tũreta watho wa ciana ũrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo. Koguo tũreke ciana ciĩyarie na ithuĩ tũmere ũrĩa tũrenda tũikare thĩ. Na harĩ ũndũ ũmwe ingiuga na ataaramu nĩ maratwĩra kaingĩ kaingĩ, atĩ nĩ wega gũikaraga na keheri ka mwana o waku o wothe. Wakorwo wĩna ciana cigana ũna, ũkagĩa na kahinda ga kwaria ona mwana ona mwana, nĩgetha ũkamũmenya nake agakũmenya, ũgacoka ũkameta marĩ othe ta bamĩrĩ, mũkaranĩria na mũkakiuga maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu na maũndũ marĩa matagĩrĩire, na ũkareka ciana ikwĩre ũru waku na wega waku, nawe ũkamwĩra ũru wao na wega wao, nĩgetha ta bamĩrĩ mũcoke kwaranĩria na mũcoke mũthiĩ mũrĩ hamwe na mũkĩgĩe na mawatho manyu ta bamĩrĩ marĩa mũrĩrũmagĩrĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ ona nja, na ciana icio igĩcoka gũthiĩ na kũu nĩ irĩkoragwo ciĩna mĩtugo na maũndũ mega na maũndũ mothe nĩ magũthiĩ magĩrĩire, na nĩ ũkuona ona rĩngĩ ona mwana ũtarahĩtũkaga thukuru nĩ egũcoka kũhĩtũka, nĩ tondũ maũndũ maya maracũbĩrwo mũciĩ-inĩ nĩ macoka kwehera na mwana ũcio nĩ ekũhota gũ concentrate. Thengiũ mũno tũhingĩre ndereti itũ. Ĩĩ, nĩ ngwenda kuga kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ngwenda twĩkĩrĩre mũno makĩria nĩ mahinda mamwe tweherage gĩtĩ-inĩ gĩa ũciari, tondũ gĩtĩ gĩa ũciari rĩu nĩ ndĩ baba, ndĩ mami, nĩ cirĩ ici nĩ nĩ itĩ cia wathani. Ũkoima gĩtĩ-inĩ kĩu, ũgoka ũgatuĩka mũrata wa mwana waũ? Waku. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, nĩ ngwenda kwaria ihinda rĩrĩa rĩa bata mũno rĩa mwana, nĩ ihinda rĩrĩa atanakĩria mĩaka 12. Kwanja mũno makĩria kuma mĩaka 9 nginya mĩaka 12 nĩ ihinda rĩa goro mũno he maica ma mwana. Kwoguo we wĩ mũciari-rĩ, no nyende kwaria kĩndũ twĩtaga kĩndũ gĩtagwo effective parent child communication. Hĩndĩ ĩrĩa mwana aroka gũkwarĩria we wĩ mũciari, wahota gũkorwo nĩ thimũ ũraria nayo. Thimũ ĩyo tamba ũmĩhorie tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na bata gũkĩra kĩ. Na nĩkĩo ndaria mũno makĩria ũhoro wa mwana wa thĩ wa mĩaka ikũmi na igana. Tondũ mĩaka 13 mwana ũcio nĩ anjagĩrĩria gũkorwo agĩkinya makinya make thĩinĩ wa mũtũrĩre waũ wake. No rĩu haha mwana nĩ arakwarĩria na he mũtumia ũgũgũcereire, he mũthuri ũgũgũcereire, no mwana nĩ arakwĩra mami, mami, amba ũthiĩ we, amba ũthiĩ, amba ũthiĩ na kũu hena ũndũ tũreka atĩa. Ũcio ũkire, ũcio nĩ nĩ wa arathũkia relationship yaku na kĩ? Na mwana. Kaba ũcio athiĩ arakaire na oige mwana waku ndarĩ mũtugo, No wambe ũthikĩrĩrie mwana ũrĩkũ? Mwana waku. Tondũ rĩrĩa wathikĩrĩria mwana waku, nĩ nĩrĩo ndĩramĩta effective. Effective nĩ ĩrĩkũ? Atĩ matũ-inĩ maku na matũ-inĩ maku ma thĩinĩ na ũthiũ-inĩ waku nĩ ũrathikĩrĩria mwana ũrĩkũ? Ũcio. Wa mũthia, hĩndĩ ĩrĩa ũraria na mwana rĩ, ta tiga kwenda gũtuĩka ta ciũria andũ aingĩ maciĩtaga cia thigari, kwa nini? Why? Eh, mwana nĩ atige kũrio kĩũria kĩu kĩa kwa nini, tondũ kĩũria kĩu kĩrehaga anja ĩmwe tu, hakuna. Na ũhoro ũcio nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Mwana ũcio tũhũthĩraga cia gĩthũngũ cikiuga what made you, hihi nĩkĩ gĩtũmire ũcererwo ũkiuma cukuru? No wamũria wacererwo kuma cukuru nĩkĩ, no gũkũhenia gwĩka atĩa? Egũkũhenia. No hihi reke tũciĩtaga na rĩtwa rĩngĩ ciũria hingũku, open ended question, kĩũria kĩhingũku nĩ kĩrehaga ũrata. Kana nĩ mũndũ mũgima ona mũthuri kana mũtumia angĩũka kũria atĩrĩrĩ, karĩ kũ wacererwo, nĩ ũkũmũhenia. No ũngĩmwĩra atĩ hihi karĩ kĩgũthire, nĩ ekũhota gũcaria, nĩ mũkũhota gũthondeka kĩ. Koguo harĩ ciana citũ, kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga, ona ta rĩu ciana iria ingĩrathiĩ cukuru ikarigia, ndiũĩ kana nĩ tũrĩ twamenya mwana ũrĩa ũnyuaga ndawa cia kũrebia, mwana ũyũ ũnyuaga bangi, mwana ũrĩa ũremaga, angĩtuirio mũno akorwo mwana mũgĩ mũno, no nĩ tondũ nĩ agire mũndũ wa kũmwĩka atĩa, wa kũmũthikĩrĩria, agĩcaria njĩra yao, njĩra yake, na nĩkĩo muonaga me njera marathundũra waganu mwerũ mekũ me njera, tondũ nĩ mũndũ mũgĩ mũno. No wĩ mũciari ndwagĩrĩire ihinda rĩa kwaria na mwana ũrĩkũ, akwĩre niĩ mami rĩ, nĩ niĩ ndiendaga gũthoma, wendaga atĩa? No hote kũheana ngerekano ya mũthuri ũmwe waheire ũhoro, arĩ mũthuri mũkũrũ mũno. Reke Ndĩkie. Na njĩra nguhĩ, ndagĩka citũ nĩ ciathira. Atĩ mwana wake arereire ngũkũ e wa mĩaka 2, erĩ nĩ mahurũkĩte, nĩ moimĩte thĩ ĩno. Ũcio arĩ mũthuri mũkũrũ, akĩhe ũhoro ũcio arĩ na mĩaka ta 90, na mwana wake nĩ mũthuri wĩ ngumo mũno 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 mũno, ũrĩa wagarũrire gĩkũyũ-inĩ ũrĩithia wa ngũkũ. Agiririe ngũkũ ĩthĩnjwo e wa mĩaka igana. Nĩwe mũndũ ũrĩa ũrĩithĩtie ngũkũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, wĩtagwo Mũgũkũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũciari wake nĩ athikĩrĩirie mwana ũrĩkũ? Rekai kumanagia na rĩu rĩu tigana akũra kũrũĩ, tondũ nĩ opinion ciao, tũgĩe na rũciaro rwerũ. We wĩ mũciari, tagĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mwana ũrĩkũ? Mwana waku na woni wau. Akorwo nĩ ahũrwo thukuru nĩ mwarimũ, tiga kũnyitanĩra, tiga kwamba gwĩtĩkia mwarimũ kana wĩtĩkie mwana, amba ũthikĩrĩrie mwana ũrĩkũ. Wahota gũkorwo wĩna mwana mũgĩ mũno nĩ mwarimũ matareka atĩa, mataratwarana, no nĩ ũgĩre nakĩ, wamũthikĩrĩria wahota gũkora mwana waku nĩ industrialist. Thank you. Thank you muno Gabriel Maina, Madam Margaret Gatunda na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.